second tranche kana second part ya direct yo no ru tutanagira haure nigo kuhekanya ta deka ta igire guithatu utwira maundu maiga mere maiganona mere matatu na maiganona megie beothe jithe ndenda gutirihana kiuria giki we ha muhaka wa utungata wa muingi na uteti hau kahinda kana hau bere darikanione kama nkagigetagwo fantas ati minister makoragwo mari abunge na ukego kiendekithio rita maundu ma muthemba ucio abunge ne macoke gutuika ma minister toria gwakoragwo tene nigetha mahure oteti o makiruta wira thirikari-ini we ha muhaka wanyu inywe CSS aria jugwa mugito bureaucrats wa uteti na uruti wa wira wa muingi wa mbere thirikari ni oteti president witu aheirwo ni tuge watho wothe wa gwatha bururi ni andu na oteti na akiuga program ya ciake ni cie kuhe andu ni gwe gwika koguo ri ona twaheo wira uria turaruta ni wira wake woteti koguo ona governor ona mena andu ao marehaga thirikari ni yao koguo cabinet secretaries kana ministers na county executive committee members ni metikiritio uhoro woteti no riu mutongoria witu oigaga ithuĩ tutige uhoro wake woteti ithuĩ turute wira we ni ukuruta wira wake woteti na thirikari ni ri uteti ri ndungiguteithia guthie na mbere angikorwo nduraruta wira ni twathire tukira andu wira ni turenda kuruta tukiheo tukiheo kura turute wira ucio riu twaga kuruta wira ucio ri tucoke riu kumera ati wira uria tukamurutira ni uyu ri nona hau ni turahitia koguo ri ni twitikiritio guthie na uteti no ngikiritio guthie na uteti no ngio no wira uria turutite ithui ni wira uria tuhingie kirikaniro kiria twari nakio na andu niguo turaruta ni wira ucio turaruta kira kiratuma mwiro ministers ni murahura uteti ni tondu ringi ni muronekana mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na kana hiyo na tongoria ria ngi amwe na wa mung'ethaniro aria manyitania na president thutha wa handshake no turero no cio roiga ati turahura uteti acio nia na maroiga uguo meku ithuĩ ũteti nao mareka no matirenda tuthie na mbere na wira uria turaruta handshake iyo ni ndakwira ni yaki ni yakureka turute wira uria wagirire no ngirora uria Kenya irathie na mbere na maundu maria mothe marutikite guku ni tondu twina handshake iyo riu aya ari gwiciria mena kaguoya makaki githurano gioka ri mangigwa ri makoiganu gwiciria guo niguo mareka tondu nie ri ni ndirarigwo muno tondu nie gutiri handu ndoiga ati kura iheo uyu no njirite mbeu njithi ati onao no mathie marugame na meke atia na mashinde tondu ni waingi 60% for voters nio 75.1% ni mbeu njithi guku koguo ri ona mangenda kurugama ri ona no marugame kana mangiuga ni gacuri muige ni megukuhe kura ni megukuhe na ni gwika atia ni kuingira ni ndiramera riu mathikiririe uria andu maroiga maroka makoiga atia niki makamurehera niki kamuteithia niki gateithia cukuru mathibitari kana murareherwo ki ni ndiramera meke atia marore horo ucio ona ndiraiga ati no muhaka National Youth Council makorwo mena elections tondu ni guteithia mbeu njethe mamenye uhoro ucio maundu macio mothe ri ni mawira ti moteti ati riu ndiroiga candidate witu ni uyu ni gutire hindi ndoiga ati ni uyu ni ndugamite thutha wa Uhuru Muigai Kenyatta riria gatura njira nino ni ni ogeka ati ni ogarumirira no gutire hindi oigite ati njira nino oigite inyue mweke atia murute wira riria ngamwira ningeka atia ningamwira na mweke atia muthie njira iyo minister wina itanya ria kurugama gitio giothe gioteti mwaka turorete ndire na reke ngwire kindu nyonete bururi uyu witu biashara tugikara wega na tubange wega no tukurie bururi uyu muno na kaingi andu maroraga thirikari na hindi iyo no makete no makurie biashara magimenya maundu ma koguo nie ndirenda kuingira biashara-ini na nie ndire muteti koguo ndingithie riu kurugama handu ni kuria remwe kwaria ndeto icio no teti ucio
nie icio ndioi Haya. no ingirwo njoke thirikari no njike atia no njoke no ti uteti-ini tokorwo hi mundu no akiuge ungiona ministers aya marahurwo teti uguo ha keheri-ini ni gwetha maretha handu thirikari-ini iyo ingi ukite nie ne njugite nie gutire giti ndiracaria amamenye uguo acio maroigwa uguo kuguo nangikorwo mena guoya na kiri nie gutire giti ndiracaria nie ndina wira ndoimire private sector kuguo ne njui wira uria wikuo na maundu maria ingiruta ku ona maguteithiriria ki maundu maria turaruta guku tariu ajira digital twina milioni 1,200,000 andu aya mbeu njithi mararuta wira ucio na ndirenda riu acio mathie moe andu 10 na mangioe 10 mamatrain onoguo ni mwaka umwe tugukinya milioni 12 na uhoro wa wira na maundu macio meke atia mathire guku Kenya kuguo ri nie kana ndi thirikari ni kana ku nie ngwenda guteithia ki bururi uyu witu ukure uthie na mbere uria bokwendeka mbeu njithi acio minister urauga 60% voters na 75% ya muingi wa andu population anake acio ingi matire mawira anake acio ingi nio marorera ndawa-ini nio marorera njohi-ini nio magite mwihoko desperate wagicoka wa kimera nio magaikia kura ona angi matirona bata wa kwiyandikithia nironire voter registration irekirwo muthenya ungi anake wa muria makuria for ya nini what for no reke ngwire ti othe ni kuri aria mena thina ucio no ni kuri aria mararuta wira tariu nie aria turaruta wira nao acio ndakwira ajira digital amwe on average marakorwo na 100,000 mararehwo o mweri on average angi me iguru na angi methe gukira uguo no nao matirenda kwira andu tondu mareciria KRA ni gwika atia ni kumarumirira andu aingi matiendaga kuga uhoro uria urathie na mbere uria wega tariu nguhe example amwe acio mararuta wira ucio maroraga CCTV cia supermarket ciena guku America makona uria kurathie na mbere kugikorwo kwina thina makera andu acio tathie murore airino hena kaundu karathie na mbere na ni mararihwo kugu hena mawira mokite ungirora munene witu kazi mtaani 280,000 marutaga wira ucio na kazi mtaani nigetha ikete iteithiririe mbeu njithi nigetha onao mekete mathie magikuraga andu maranegena icio tijiganu nake no ni irateithiriria ki andu ungiona mabarabara maria mothe marakwo macio ni mawira andu mahetwo tariu guku turaroraga barabara ihaha Kieni Thego ward ni marajita ati tuthie tuthinje tondu makenete muno niki ni wira uria mahetwo tondu barabara yo ni irakwo no ngirora barabara iria ciothe irakwo damu iria irakwo wira uria uhetwo wa macukuru kuhingura riu ni raiguire president akiuga kuria Kirinyaga ni arenda classroom 10,000 ciakwo na ciakwo na ki na local people maundu macio mothe ni marathie na mbere no aria mararuta wira matiroima kwari uhoro ucio na inyua ndo uhoro matiroiga uhoro ucio mwendaga uria ki atati muraiga tora marauga eni no renyu murauga eni kuguo ri wira ni rathie na mbere na niguo kwina thina wa mawira na ni muingi no wira ucio ni reka atia ni rathio ugithondekagwo na nikio andu magiririo kumenya na marore muno no megucokia ki giti-ini kiu tondu mangihitia twahota gucoka thutha muno maundu maria Kibaki arutire ma development na maria rona muthamaki witu Uhuru Kenyatta araruta no makamacio mathie ki mathie na mbere tugirehe andu megutucokia na thutha ni twathira atiriri kiuria kia mwisho minister andu aya mbeu njithi urari uhoro wao ri ni maiguaga gukirwo mbeca ni ciaigwo keheri-ini this fund ino na fund iria ingi njigua ingi makiuga those timenyaga mbeca icio ciheagwo ciheanagwo atia ciumaga ku na tondu uri haha na niwe minister ri anake ucio marakuria iko mbeca icio na mangiciona atia there is youth fund there is Uwezo fund there is even women fund where even the tuge atumia mbeu njithi ona meke atia no maigire na ni ku apply riu uria twikite thirikari fund icio ciothe turacirehe tuge itagwo biashara fund
nigetha iteithĩrĩrie andũ othe no mothe mangĩenda nĩ megũthiĩ youth fund ma apply na he aingĩ mahetwo mbeca ona rĩu nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ CEO akiuga mbeca iria mararĩ nacio rĩu nĩ cia gũthira twĩke atĩa tuongerere ingĩ hĩndĩ ya supplementary kũndũ andũ nĩ maroka na nĩ maraheo mbeca icio no niĩ nĩ ngwĩra mbeũ njĩthĩ matige gũthikĩrĩria andũ aingĩ mũno moke meke atĩa ma apply moige rĩu ndathire ngĩ apply ngĩka atĩa ngĩaga kũheo ta rĩu he angĩ tũraria ũhoro wao ministry ciothe tuna kĩndũ gĩtagwo AGPO access to government opportunities iraheo 30% for youth people with disabilities women aingĩ moigaga matikũheo mbeca icio na matirĩ mageria tenders amwe maranjĩra atĩ but we are not people of tenders no rĩu thirikari ndĩrĩ njĩra ĩngĩ nginya no tender no mũhaka ũthiĩ wĩtie tender ĩyo nĩgetha ũheo and there's a big advantage where youth ũraheo 15% discount kuguo ngiuga atĩ thogora waku wĩ igũrũ na 15% gũkĩra aya angĩ othe we nĩwe ũgũcinda so it's there haya rĩu rĩ nĩ kũinũka tũrainũka na tũkĩinũkaga rĩ ke ngũhe seconds ta 30 ũguo ngwĩrehe Karo wa nyina wa Mbĩcĩ tondũ tũrorete ihinda rĩa gĩthurano rĩ nĩ wonete gũkĩrwo nĩ anake nĩ wonire kũrĩa Kondele gũgĩikio mahiga wanona kũrĩa Kisii gũgĩikio mahiga mũthenya ũngĩ Keno kwarĩ na nginya anake arĩ magĩkua na maũndũ ma mũthemba ũcio na arĩa makoragwo makiumia mũno nĩ anake hihi mũgambo waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ haro ici cia gĩũteti cirathiĩ na mbere kũndũ ngũrani niĩ ũrĩa ingĩmera kwanja we yuthi gũkũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ wanyu nĩ inyuĩ aingĩ koguo mwarĩhwo tũbeca tũnini mũthiĩ mũhũre andũ nĩ Kenya ĩreka atĩa ĩracoka na thĩ na tiguo tũrenda ithuĩ tũrenda tũthiĩ na mbere koguo mathikĩrĩrie wega mamenye andũ arĩa maramahe mawĩra macio magũthiĩ ĩkũnũ handũ gũkũ na acio matirenda Kenya ĩke atĩa ĩthiĩ na mbere marenda gũthũkia Kenya na ũngĩona mũnene witũ ũrĩa kũgeria kũmateithĩrĩria na kũmera njĩra nĩno nĩ wega mathikĩrĩrie ũrĩa andũ maroiga tondũ 22 nĩ ĩroka rĩu ĩtigarĩtie mĩeri 9 koguo tũtirĩ na handũ hanene no mũhaka tũikare twĩna thayũ tũngĩikara tũtarĩ na thayũ bũrũri ũyũ biacara itigũthiĩ na mbere na cia gũthiĩ na mbere nĩ tũgũthũkia maũndũ mothe asante gũcokeria ngatho mũno minister wa ICT Joe Mucheru na minister wa maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ nĩkĩo ndamũhe kanya ta ndeka ta 5 ũguo nĩgetha arie cia maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ rũciũ rũcinĩ rĩ tũcemanie kũrĩa kwa Eye of the Writer ritho rĩa mwandĩki twĩna mũndũ gwĩtwo Nyox wa Kata na mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria na tumani tũrĩa tũkoragwo natuo kũu ũguo tũgĩteretange maũndũ maingĩ rĩu rĩ mũgĩe na kiumia kĩega tũcemanie oro ha mũthenya wa kiumia ndereti-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ Ngai amũrathime asante